Gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri kĩa mĩarabo ya tarĩki 2 nĩkĩo kĩbũthĩkĩte ta kĩbaro gĩa kũthimana icoka cia ũteti na kĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwabo wa thirikari Nyandandũku ũkiuga kĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanĩrio icigo-inĩ itiganĩte kĩmonetie ũrĩa makabotana na njĩra ya ũbũthũ kĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Speaker, the win that was seen by the broad-based government tells the Honourable Speaker that indeed we are not only broadening the base, but this is the future of this nation. Because we sat down as a team and we agreed that ODM is going to fill in Ugunja, Magarini and Kasipul, and UDA will fill in Banisa and Mbere and Malava. We agreed as parties under the broad-based. I can see if we maintain this formula, 2027 will be a walk in the park. Makimenereria mwena wa mũng'ethanĩro atongoria ya mugĩte ithurano nini nĩ cieberetie nganja ya atĩ thirikari Nyandandũku nĩ ĩraruta wĩra. What I actually see is a very disunited opposition. Disunited, colorless, rudderless, clueless, visionless, planless, and that is how they lost these by-elections, Honourable Speaker. This election has told in no certain terms the former Deputy President that Kenyans are tired of his divisive politics. Kenyans are tired of his tribal politics. Kenyans are tired of his shenanigans of abusing other leaders, Mr. Speaker. And Mbere people, you are good people. Abunge ero aremebitithĩtio marĩ bamwe na mũmbunge wa mbere ya rũgongo Leonard wa Muthende, David Ndakwa wa Malava, Ahmed Hassan wa Banisa, Boyd Were ũrĩa wĩyũrĩtie ithenya rĩa ithe gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul, wa Magarini Harrison Kombe na mũmbunge wa Ugunja Moses Omondi nĩmendithĩirio ndũmĩrĩri cia wega nĩ aruna ao. I, Omondi Moses Okoth, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. Discharge the duties of a member of parliament, so help me God. Abunge acio marĩ na ibinda rĩa mĩaka 2 gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa mathurĩte mbere ya kĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.